Ndeto ya kĩeha kĩnene nĩ yumĩrĩte na gũtiga bũrũri ũgũmĩirwo nĩ maithori na ruo rwa ndeto, ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa gĩtang'a kĩmwe kũhĩtũkĩra kũgarũrũkwo nĩ ũndũ amenyerete gwĩkaga mũgarũ na watho. Ndeto ĩrĩa ĩkunũkĩte rĩrĩa Akenya aingĩ mathiĩte na mbere kũgirĩka ngoro ciao nĩ ũndũ wa waganu mũnene ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩtonga kĩngĩ kuma bũrũri wa USA. Na Patrick Mũrathime Mũtugu ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ na mũikari wa USA nĩ arethanwo nake nĩ maabitha a borithi thutha wake ku organize njama ya njũragano gũkũ Kenya na kũrĩha andũ mamũrĩhĩrie kũraga nyina kũrũmĩrĩra marũrũ marĩa agereirio nĩ mũtumia wake kũ USA. Ndeto iria ciumbũranĩtie atĩ mwĩkinaĩ ũyũ arakomborire andũ ana arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ na kũmatarĩria ũrĩa magũtabania njũragano ya magigi kwĩ mother in law wake nĩguo erĩhĩrie ruo na kũnyamarĩka kũrĩa aragerera thutha wa gũtiganĩrio nĩ mũtumia wake, na arĩ njĩra na itemi rĩake rĩa gũcokanwo na mũtumia wake kũringa ihiga. Rĩu ndagĩtarĩ ũyũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũrora andũ akũrũ na arĩa matukanĩirwo nĩ meciria home care and nursing kũhĩtũkĩra kambuni yake ĩrĩa ĩretwo Caring Home Services mwena wa Indiana USA. Oho na wĩra ũngĩ wa mental health na kambuni ĩmwe mwena o ũcio nĩ amakĩtie Akenya aingĩ mũno na kũmatiga na kĩeha kĩnene thutha wake kũbanga ũrĩa nyina akũragwo na kũruta mũbango na gũtarĩria ũrĩa andũ aya ana arĩa nĩo main suspect a njũragano ya magigi ya kwĩrĩhĩria ruo rwa gũtigwo nĩ mũtumia wake, harĩa arĩhire Edwin Mũtugu ũrĩa nĩ nephew wake, sister yake Anne Wanjirũ Mũtugu, Edwin Ng'ang'a Mũirũrĩ hamwe na Simon Mbua Wanjikũ. Andũ aya thutha wao gũtũmĩrwo mbeca mabangire ũrĩa makũraga mũtumia ũcio, harĩa mamũrũmĩrĩire na kũmũthingata mũno akiuma wĩra-inĩ wake, harĩa aingĩrire mũkawa o mamuoheirie arĩkie kũrĩa, na arĩkia kũrĩa akiuma na kuoya ngari yake na kũingĩra barabara nene ya Thika Super Highway. Nĩho andũ aya maringire ngari yake na ĩrĩa marĩ nayo, na akiuga nĩ acukithie gĩcicio gĩake arore nũ ũcio waringa ngari yake. Nĩho Eliud Ng'ang'a mwĩkũĩrwo ũyũ wĩhumbĩte jacket ya yellow mbica-inĩ ĩno aumire na ndoo ĩiyũire acid na kũmũitĩrĩria ũthiũ wake na magĩcoka magĩthara. Nayo acid ĩrĩa yatigarire ĩracokire gũkorwo nyũmba kwa Eliud Kamiti Road, Kiambu Road. No ĩndĩ ndeto ya kĩeha nĩ atĩ mũtumia ũyũ nĩ aracokire gũte muoyo wake na kũhurũka akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ thutha wa gũkorwo arĩtwo ũthiũ nĩ acid na maitho make makora. Rĩu aya ana marĩ rũmande thutha wa gũkinyio igoti-inĩ rĩa Thika na cira wa njũragano, harĩa mahingĩirwo gwa kahinda ga thikũ 21 nĩguo ũthuthuria ũtabanio. Rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere gũkinyĩrĩrio magĩe na ũbacĩrĩri mũnene barabara-inĩ nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ya barabara, harĩa gĩtonga kĩmwe kuma mwena wa Kikuyu kĩrahurũkire hau thutha wa ngari yake mũthemba wa Land Cruiser V8 kũringana na matatũ ya thiri barabara-inĩ ĩyo, harĩa aratwarithagia ngari yake wrong side, gũkĩhithũria atĩ gĩtonga gĩkĩ nĩ kĩmenyerete gũtwarithagia ngari yake mwena wa wrong side, ĩndĩ mũthenya wake wa ũũru ũrakinyanĩra.